Thengi muno Muriuki wa Muchoki na Wambui wa Macharia na uranyamukira wega kuma ituri-ini ria Grogon guku ni tauni ya Nyeri tukirora uhoro wigie mieke iria ikoretwo kuya mawira na uria mawira makoretwo mahutitio ni ugaruruku wa wonjoria kana ugaruruku wa wonjoria uria ukoretwo kianika guku bururi-ini na hu ndina mwanake umwe uria akoretwo agietha wira kwa ihinda iraya na no nyende tukeneri nake hihi agitwire hihi thina uria ukoretwo ku wigie wagi wa wira na hihi athomire na ni wira urika kurutaga nginyagia kwa ihinda riri Mwamukire ngeithi ciakwa kuma tauni-ini ino ya Nyeri tagwo Kevin Mureithi thomeire diploma ya automotive engineering na ngoretwo ngietha wira guku Nyeri na riu uria hathiite na mbere thirikari ni kubatara iciria uria mbeu njithi makugia na wira tondu riu kuri urona mawira kundu kuria kuingi riu na ngohakanire kana ukorwo na connection kana ukorwo hihi kwina mundu wanyu uri kuu Mwea-ini uguo thirikari ni kubatara irore maundu macio ma corruption manyihanyihe tondu mbeu njithi ni maraumia guku nja na hiyo ukoretwo ugietha wira kwa ihinda rigana atia na warikirie thukuru mwaka uriku? Ndarikirie thukuru mwaka wa 2021 na ngoretwo ngietha wira makamboni-ini ta Toyota, Shell. Riu handu ha guthii gwetha kamboni-ini ukona no kuhakana murerwo muhakane riu ukaopt gwetha njua kari tondu guku mawira ni maingi no thaici kuma uchumi wa wathi na mbere na guthii thi uguo ni tukoretwo na challenge nene tondu ona ngari riu ni nini guku spare part ikagia goro riu andu ona ni ngari maigite mici na hihi andu naku aria mwathomaga nao ni makoretwo mahutitio ni thina wa wagi wa wira ukaigua ringi ni mukoragwo na group mugakiuga ati kana ukionaga ona matiri marakorwo makiona mieke ya mawira acio ona ni mathire kunyua ndawa cia kurebia kwiananga ikara uguo indo na riu matwikire mikora Thengi muno ucio ni umwe aria marakiuga matikoretwo makiona wira thutha wa gukorwo marikitie mathomo na akiuga ekite kothi ya automotive engineering na gakiuria thirikari gukorwo igithondeka mieke ya mawira makiria kuri mbeu njithi aria mararikia mathukuru ma kothi cia moko nigetha ona makote gukorwo hi oko matikuona wira makote kwiyandika na kuma guku ituri-ini ria Grogon guku ni tauni ya Nyeri. Nie ngetwo Theuri wa Mbogo.